Angikorwo hena kiuria wina kio iguru ria ndereti ria twina thini wa umuthi irio stress tuma ndumiriri nguhi kugerera 2248 ona kana no twirorere ndereti ino aiko ni ukwenda gukerorera ndereti ino igicokero no uthie thini wa view sasa nigetha ukerorera ndereti ya muthenya wa umuthi kuu. Areke tuthie na mbere na ndereti itu njoka kuri we Dr. Hamisi, ni maundu mariko mararehwo ni stress thini wa miri itu? Hari turoraga andu ithui mwena-ini wa alternative medicine, turoraga indo inya, turoraga environment, turoraga structure ni ura we mwiri waku wi mumbe, turoraga metabolism ni kiria uraregia gutuma mwiri ucio uhote gukorwo ukiruta wira, na tukarora emotions emotions ni maundu mariku udiraga namo o muthenya. Toro twerirwo ni important, koguo uka make sure ni wakoma mathaa maria magirire. Undu wa keri toro wathie gitanda ubatire kuhuruka. Waria ngima thaa 4 cia utuku ri ni ugukoma mwiri ucio kurara tondu riu ri no kinya mwiri ucio wethe uri uguthia ngima eriku thaa 4 cia utuku tiga kuria ngima ria itunda ngima iyo ni ukamirokera kiroko nigetha wakoma ugakoma toro wa kuhuruka tondu no ukome na wage kuhuruka. Urona mundu agiukira kiroko akambiria kwinogora niki tondu ndunakoma toro wa gwika atia wa kuhuruka. No nyende kwariria andu aitu tondu anga nio magumirwo ni uhoro uyu. Toro ti mehia na Ngai ni kiombire utuku na mugikuyu tene ri aingiria mburi neka maundu maria mangi akomaga tene. No riu ni kwagire TV ni kwagire maundu maingi thaa thita no urariunga. Riu ni tumenyerere hau. Ni maundu mariku mangi mararehwo ni stress thini wa miri itu Dr. Njagi? Kindu kia mbere no ambuge ona tene ni gwakora kwina stress no ndakoragwo inyingi tondu twaena miturire yetu ira twitaga traditions kana culture kwa mbuge challenge ira twina cio kavinda gaka ni nyingi muno na nikio kwigwa ringwa na andu matirakoma tondu marageria makageria koguo ni wega tugerie kuthie na njira ria yagirire twinyivirie stress tondu stress ndingithira ona stress ikathira ungitindo mamie muthenya ona utuku na ndi nondo neguna wina kindu gitagwa boredom no cio ni murimu wingi koguo ga stress ni kega ni ngiuga kio ti kindu kithoku ni tugie kio no twithime nigetha tutigae kuthie kiwango kiria tungituika ni twakua murigo ria tutakuvota. Thengio muno. Mundu ngi na kiuria ngoria stress ikinyite stage ya 3 no honeke uti murimu utangihono korwo no uhote kumenya kihumo giaguo. Koguo tungihota kumenya niki kiratuma tuike very stressed. Ndagitari waku ria aguteithia ngihota kumenya niki kiratuma tuike stressed. Nawe mwene ko ni uramenya kiria kiratuma tuike stressed na wambiririe gukihando gwika maundu maria mari opposite kiria kiratuma tuike stressed kugeria kunyihia stress iyo niyo no ichenjie. Everything is about a belief system. Uria we mwene witikitie na uria we mwene uretikia ugitikia ndungihona ndungihona no ugitikia ni ukuhona ni gwikate ni gwetha njira ni njitikitie gutiri murimu utangihonwo. Everything uringana na kana gwetha kihumo gia murimu ucio. Kahinda kaingi tuthondekaga symptoms. Andu mathondekagwo symptoms. Wathii gwi ndagitari ringi uraturwo ni mugongo, ndagitari akwenda gukuhura bicha ya mugongo na kana disk nyumanu mugongo ni gwina thina no ndareũria atiriri mugongo ucio no ukorwo ugiuka ni undu wa constipation, mugongo ucio ringi no ukorwo ugiuka ni undu wa kindu kingi. Koguo to symptoms tukorwo tukirora niki kiratuma tugie symptoms icio twinacio na tungietha no hote kuhonia stress yaku. Ungiremwo ni kumanage na stress ino iguikarire muno ri ni maundu mariku ugeragira thini wa meciria wita mutarani? Kwaga toro tondu maundu ni makuingihire muno koguo na waingira gitanda ndungikoma. Undu uri ongi ni gukoragwo ri irritable hindi ciothe uri murakaru gukihutia mundu ucio gukuhiria mundu ni akuria uranginyira ki na ringi ona ndumukuhiriirie akoragwo hindi ciothe etereire oguo umuhutithie ni muri muona andu amuthemba ta ucio ukamenyaga iyo ni stress. Mundu hindi ciothe arakarite ona mukigia na argument hanini hakuya kumerie. Koguo ni wega kurora uria uraririti na andu ari angi ringi ukaga appetite ndwahota kuria irio wega na kuria andu angi mathiaga the other direction ugakiria ukaiga na ki ucio naguo no thina ungi.
koguo na nä tugaga atä maita maingä twaranirie tondå maå ndå maingä rä nä macåbagwo na kwaria ndä na ndagätarä hana nä njå no mathondekanaga no nao no makwä re kå rä hä ndä ya gå thondeka na kå rä hä ndä ya kwaria na kansela na kwaria na andå arä angä tondå wa rä rä gå tirä å ndå må nene thä no takonwo katiguo koherethwo augire koguo rä å ndå å cio må nene å raigua å gä gå thumbå ra rä aria na må ndå å rä a å ngä nä getha å ndå å cio å kå hå thä re otherwise ũkũrwara mũrimũ wĩtagwo hapa na pale syndrome ona gũtimenyekaga nĩ kũrwarĩte nĩ ũguo bua gũtirĩ handũ hataraga gũtura nĩ tũgerie kũ reduce stress levels. Thengio mũno mũndũ ũngĩ uma na kĩũria. Nĩ mwaria mũno ũhoro wa toro na sometimes mũndũ nĩ endaga gũkoma no na wagaire gũkoma toro kaga wagaga nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kũrĩa ngima thaa inya kwambĩrĩria twiragwo turie ndina tene nigetha riri ugiaginya gukoma ri mwiri waku ndura struggle na ku digest irio icio wari otuku actually gutwikaga ukiria sapa ukaria iri very light meal katiguo gutwika ndagitari ukaria kindu kihuthu muno nigetha mwiri waku ugeka atia na kuri maundu mangi uhoro wa kunywa kahua utuku urire urathie gukoma no kagirio ukome wega na meciria maingi na nä twäragwo rumu ä rä å rathiä gå koma rä å make sure nä rumu ya toro na wathiä toro tiga maå ndå maingä hoya ihoya rä mwokome tondå rä u rä kå rä andå angä nä å thire bedroom no mä hang'o nä rä hä ndä yaingä ha rä u ndå ngä gä koma. Thengio må no wa ngeci kä ria kä kä ngä no maybe nyongerere å ndå å ngä njugie atä sedentary lifestyle gå tuä atä andå aingä nä lazy matireka maå ndå maingä mwĩrĩ waku nĩwe cells ciaku nĩgetha mwĩrĩ waku rute wĩra ũrĩa wagĩrĩire nĩ wendaga kũ move koguo tugaga move, sleep and eat better. Koguo nĩ wega ũkorwo wĩna some form of activity ũkorwo nĩ ũra move number one ũkorwo wĩna ta meditation kana wĩra ũhoro wa deep breathing gũtirĩ kĩndũ gĩ bata ta kũ breathe andũ breathing tuonaga ũrĩ ũndũ raithi no ũkorwo no ũrani gwĩkaga deep breathing every morning maita ta ikũmi ũka breathe deep ukahold ukahuhia nja ukahold na ndio ũgĩthiĩ toro you'll be surprised ũrĩa mwĩrĩ waku kũ relax na ũrĩa ũkorwo nginya gũkoma gũkorwo kwĩ raithi. Ketwambe tutithie Ndereti twa muthenya wa mũthĩ nigetha twacokererie tumenye atiriri thĩinĩ wa ciana nĩtwaigua atĩ ciana onacio cirĩ na stress tũngĩka atĩa nĩgetha tũmanyihanyihĩrie maũndũ marĩa mararehe stress thĩinĩ wa ciana nĩgetha onao matika affectwo nĩ stress ĩno tondũ nĩtwaigua atĩ stress yaingĩha mũno ningĩ nĩ ĩrarehe nginya ona depression na ĩkarehe nginya ona mĩrimũ ĩngĩ ya mwĩrĩ gũturwo ona kana kũrwara mũrimũ physical ũgaturwo nĩ handũ ũgaturwo nĩ mũgongo na maũndũ ta mau thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.